katikati mwa uwanja. Wiyathi uria tweting'oragia naguo ni maciaro ma thakame yaitirwo na wira muritu warutirwo na itungati na muthia makiingata Nyakeru. Kenyatta okari niguo twambirie bara na niguo twambirie gwiciria uria tugacokia bururi uyu moko-ini maitu tweherie muthungu tondu andu aria twathiite bara niho twamenyire muthungu ni amiaga na ndari auru mukanjira no twamenye muthungu ni amiaga tondu muthungu mbere we gukuri muthungu ndangiatuire mata atuaga gitambaya. Nacio ndeto cia Muma ikiambiriria. Muma wa kuruira wiyathi ri wambirie kunyuo na itiri botaiti niguo Muma witagwo wa muingi wambiririe. Andu makiambiriria gukinyirwo kuma miena itiganite na kwambiriria kuheo Muma. Twikimenya uria muthungu tukumweheria ni tigwa githondekirwo andu aria makuruta wira ucio na makiruta wira ucio makeandu Muma. Ndakimenete muthungu ni undu wa gutwika ni ndirona taratunyarara riria Eliud akijuririe uguo ri ngimwira no ukorwo gitumi kiu kiratuma manywe Muma ri no kiega hi no ukorwo ni kurakario ni muthungu ndiaraire itanywite Muma muthenya ucio. Mwaka-ini wa 1953 andu makiambiriria guthamio aria twaranirie nao magitwira mario andu agima maya mothe magikika. Bara yarikia kunene hari mwaka wa 1953 ri mundu wa mbere guthamio ri mambirie kunyitwo 1953. Ni bara ndambanireirie nayo mwaka wa 47 Kenyatta arekio uguo ruguru tondu nikuo ndari ni bara riu niguo gwatite mwaki piu nginya mutitu nyandu ni kuo kwari muci uria munene muno na nikuo buci ya mbere yambire iria yatonyirwo ni Kimathi na Mathenge na mundu ucio jetire u bari wakadiu tondu matumirwo kiburi mari atatu. Mwaka-ini wa 1954 nirio kwarurire na mugururio kiambiriria andu maroretio ithamirio. Gikuyu Embu Meru mundu wothe wari Nairobi unyuite Muma no tanyuite magithamio. Turaga Nairobi ona no kuo ndanyitiirwo githamio na ndanyitirwo mweri 26 mweri wena 1954 agitwarwo kiugo kia Rang'ata. Kiugo kia Rang'ata giakirwo na onio na ndathie kuo ngiuria kai muthungu ari hithone ni ate tugicagurwo andu 8 uria mundu amenagwo ro uguo tugikibuba itangi ria turaga riria theturu kuure kirika twaikio kuure kwaitirwo mai magatukinyaga hau. Waimiri wa Kigoci ari umwe wa aria magwatirio ni mutego uyu. Hindeo marongorurio niguo nie njikiritwo mugithi ndoretio Makinani Road. Kuma Makinani Road niguo twagiturire kuo ituri nditeni kuu tuturite tuhingiirwo kuu no ururire kuu kiugo twariaga irio ciitagwo kaboro niwe kaboro boco keru na haha niho rugendo rwa minyamariko rwambiriirie. Agikaraga caritie muno o tuhitia turia tugutuma tuime irio. Waimiri akiuga ndangirira rugendo rwa wiyathi. Kenyatta anyaririrwo miaka 7 Waimiri wa Kigoci anyaririrwo miaka 6 ndathurirwo Black ngirwo we kumagia hau ukarekererio ni gavana toria thoguo wanyu ucio ithe wanyu gwitwo Kenyatta akarekererio we wathamio na watho ucio wamuthamirie wetagwo GDO. Akirahira ruo ruria anyamarikire nigetha bururi uyu ukurwo kombo-ini. Ndekerirwo macegera maguru maya cuma maguru kuohwo nyororo maguru ngioherwo manyani ngitwarwo nginya gicigirira-ini kia Mageta njohetwo nyororo maguru na hindio turatwarwo kuo tukiohwo nyororo tweragwo wakorwo ndukwenda kuohwo nyororo
umbure muma no kuinuka ukuinuka. Niĩ ndateng'erire gũthara nyororo njogu ndikae kumbũra muma tondũ ndaugire ngatiga wĩyathi woneka. Makĩambĩrĩria gũthamio kuma kiugo kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ. Mweri wa 11 ngĩrutwo Makinani Road ngĩtwarwo Manyani compound 21. Na marĩ njamba mau atĩ ona mawĩra rĩmwe nĩ mangĩang'athirie kũruta marĩ ithamĩrio. Niĩ nĩ nderire andũ tũtikũruta wĩra gũkũ. Tũkĩrwo nĩ mũgathiĩ wĩra rũciũ. Twoka tũkĩũrio nĩ mũgũthiĩ kana mũtigũthiĩ. Tũkiuga tũtigũthiĩ ũguo nĩguo tũraugire. Twerirwo tũtige nguo nyũmba teno ĩrĩa tũthiĩ harĩa mwaikũrũkĩra harĩa. Tũrĩ njaga ũrĩa mũndũ aciarirwo nĩ nyina. Thigari ikĩara raini mĩena ĩrĩ. Mbara ĩrĩa twahũrirwo mũndũ arĩ njaga ũrĩa aciarirwo. Tũkĩrwo rĩu mũtikũhũrwo nĩ mũkũimwo irio. Tukiuga ũguo nĩ tũikaraga ona tũtekũrĩa. Tũkĩimwo irio Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday. Rũcinĩ nĩguo twareheirwo kamũtu tũnyue gacũrũ tondũ tũtingĩkĩrĩa irio rĩngĩ no tũkue. Megekagio makĩragwo. Mimi najua dawa yenu. Najua dawa yenu mguu mmoja. Asubuhi nusu kikombe ya uji. Saa 6 nusu kikombe maharagwe. Jioni nusu kikombe ya ugali. Na maya mothe marĩ kiugo wĩyathi. Ũja mũgeka nao ekarai tũthiĩ tũkenje wĩji nĩwe twatũire nawe njĩra rĩ Manyani aturagia maru tũgathathaia Mwathani thigari gatwĩra Ngai wanyu nĩ akuire gũkũ gũkoima muoyo gĩkũyũ gĩothe gĩathira ũja mũgeka nao ekarai tũthiĩ tũkenje wĩji. Ciugo-inĩ icio ũkũigua kwarĩ na marĩtwa marĩa maheagwo itungati. Atĩ White nĩ mũndũ mwega ona gũtiramenyeka anyitĩirwo kĩ. Ĩno Green rĩ gũtiramenywo kana nĩ mũndũ mwega kana nĩ mũũru. No ũyũ Black nĩwe kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno. Rĩu ngĩthurwo niĩ ndĩ ũmwe Black. Waimiri akĩringithania thĩna ũrĩa oneire kiugo-inĩ kĩa Makinani Road na ũrĩa kwĩragwo kwa Ngoma gũtariĩ. Ũngĩkorwo kũrĩ kũndũ kwĩragwo gũgathio kwa Ngoma rĩ na gũkorwo gũgakorwo kũhana ũguo rĩ mũndũ nĩ erire tene tondũ ndathire mwaki-inĩ. Thutha ũcio mweri wa 11 ngĩrutwo Makinani Road ngĩtwarwo Manyani. Orona gũkũ no mathingatagwo moimbũre muma. April 13 rĩ ndĩna macegere macio rĩ ngĩrutwo Manyani. April 13 ngĩkinyio gĩcigĩrĩra kĩa Mageta April 15. Akiuga marĩra nĩ kuo gĩaitĩire na ndumo. Kambĩ icio ciothe ndathiũrũrũkĩte gũtirĩ kũndũ kũngĩ ndatũnganĩte na andũ mahana ũguo. Makĩrutithio mawĩra matangĩtarĩrĩka. Ona ngĩũka gũkinyia mĩeri ĩna nĩ ndaugĩte Ngai akorwo nĩ wendo waku rĩ wĩke kwenda gwaku tondũ nĩ ndonete gũkũ ti ta nguma. Mamwe ma mawatho ma marĩra arĩ hamwe na kũu no mũhaka wĩ kũu ũkorwo kanua gaku gakĩina. Rĩu ona mũmbici ũrĩ riko agĩkima ngima no arauga haya tuthu gwa karuri tuthu. Ũrĩa ũngĩ nake akĩrenga nyeki. Kũu nĩkuo ndakorire nyeki ĩkĩrengwo na moko. Gũkũ nĩ marĩra waigua ngiuga ũĩ na ndĩ mũkwenjwo na cuba haya ũĩ na ndĩ. Arĩa angĩ nĩ arĩa matwarĩtwo kwenja kĩharo kĩa ndege na Ngĩembu na Mwea kũrĩa marutithagio mawĩra maritũ. Gũtirĩ mũndũ wakua kĩraĩ na ngata ũkue ũguo na mwenji wa Jumamothi ndũrĩ njũĩ gũkorwo gĩkwao na ũtaigĩrĩire kĩraĩ mũtwe gũthiĩ gũte kũrĩa mũthanga ũrateo ndũrĩ ũraruta. Aca ũracokire kũneneha Mwea
tugikira mitaro ya mai na guthondeka ika cia kiria cia micere. Nĩ ithuĩ twenjaga mũtaro wa kũrigicĩria kĩrĩma-inĩ, tũkĩwenja nginya tũkĩrĩkia mũhaka wa Embu na Meru, rũĩ rwĩtagwo Thũci. Na mbara nditũ ĩtangĩtarĩrĩka kũrĩ nginya arĩa matarĩ ithamĩrio. Nĩ twahũrirwo mbara nene mũno nĩ kũrega kũruma Kenyatta, tondũ twetĩkĩtie Kenyatta ta ũrĩa akristiano metĩkĩtie Jesu. Ũngĩatũnganire na Homegard na wĩna kĩihũri we nĩ wetĩkia. Gũtirĩ ũndũ tũtonete ithuĩ twarĩraga tũgakira twetereire Ngai tũkue. Na rĩu ũndũ ũcio mwerũ twarĩrĩire rĩ, niĩ ndĩ mathigini oro ũguo. Rĩu tondũ twendaga wĩyathi-rĩ, wĩyathi nĩ waheanirwo, ithaka na rĩcio-rĩ, na nĩcio twarũagĩra-rĩ, ciathire kũ? Atumia nao marĩragĩra kamĩtĩ matarĩ na wa kũmateithia. Na rĩu twarĩkia kũnyua muma-rĩ, nĩ twakorirwo nĩ mbatũni cia thigari iria twamenyekire, tũkĩhũrwo. Niĩ kiugo kĩrĩa ngena wa Kenyatta-rĩ, nĩkĩo ndarĩ ngĩkĩrwo mbĩkangeta tũguoko. Nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kamĩtĩ ĩno wonaga atumia magĩtũngana na mathĩna matarĩ mona rĩngĩ. Maroni marĩa maite kamĩtĩ-rĩ, matitĩtwo nĩ rori, nĩ ithuĩ tũitĩte na kĩongo na tũraĩ. Gũtiarĩ mwago ona wakĩigua. Twatwaraga maiti ũrĩa wakua na icera, tũgakinyia harĩa tũkaigĩra arũme mo icera. Mo icera rĩu tũgacoka tũgatwara riko, nĩrĩo twekagĩrĩrwo ngima, na nĩ twatwara maiti hamerĩa kũhumĩrĩte kĩimba, nawe ĩkũhumbĩra irio iria tũkũrĩa. Na gwakinya nĩ mathĩna ma andũ anja, ithuĩ nĩ tuonaga kahinda karĩa gatumia, na kahinda kau tuona ndũngĩonaga ona kanyamũ ũngĩoya gatangari wĩyohe. Ũgũtinda na nguo icio ina thakame na no ũraruta wĩra, no woimĩra wĩra thaa thita nĩguo kwamba gũteng'era kũrĩa babu ambe ũhũre na wĩthambe ũcicokie ijigũ ningĩ ũcoke wĩra. Magatarũkĩrwo nginya nĩ nguo. Twathiĩ na nguo nĩ ciatarũkire tondũ niĩ tarire gũthambio ndathambĩtio. Mĩaka ĩtano na nĩ cuka ndarĩ naguo, nĩ watuĩkire nĩ gũtandĩkania ũtũrĩ ũnyitĩrĩire. Toyũ agĩthiĩ kamĩtĩ arĩ mũritũ no hokeirio oro kũu kamĩtĩ. Ndakĩrĩ na kakamũkundĩko gakwa nĩ gagĩkũrĩra njera, nĩ gakũra nĩ ndarekia kĩhĩ Nairobi. Ndĩ njera ndirĩ gwakwa. Agĩtũngana na mathĩna ma ũciari. Ona gakuo, ona ngima ndingĩongererwo thani igĩrĩ, o ĩrĩa heagwo kawaida, ndaciara no ngũheo. Gakombe karĩa gocũrũ karĩa kaheagwo we ũtanaciara no ko ngũheo. No nĩ maregire kumbũra muma. Nĩ tũnyuĩte muma kĩhugo, tũkanyua miuma, tũkanyua waĩ na wapimba, tũni ciothe nĩ tũnyuĩte. Niĩ mĩaka mũgwanja ndirĩ kĩndũ itanyuĩte, na ndirĩ ndoimbũra muma no mũthĩ. Ona arĩa matarĩ ithamĩrio no marĩhaga thogora marĩ oro mĩciĩ-inĩ yao. Tũteng'erete tũgetĩkia na maĩ meng'ong'o. Nĩ twaikara, nĩ twakorwo nĩ wĩra wa mĩanya, nĩ twakorwo nĩ wĩra wa mĩanya gũthiĩ kũruta. Ũyũ nĩ mũcimbi nake ũyũ nĩ mũhukũria. No ngĩrũgama ta kũgũrũ gũkũ gwakwa ndaringirwo nĩ kamwana getagwo Gĩtaũ. No hihi maumire na kĩ? Mũthuri nake oima nditĩni thutha wa mĩaka 3, no guokire agĩkua. Ũguo tondũ oimire o kũu arĩ o mũrwaru, ndirĩ ũndũ mũingĩ nguga gũkinyia hau, tondũ maũndũ nĩ maingĩ mangĩthiĩ gũthikũrio mũno na matingĩthira. Reke ngwĩre nĩ rũgano rũtarĩ njĩra, no ngakĩũria atĩrĩrĩ, thutha wa rũgano rũu ruothe rĩ, na tuonete ũguo rĩ, matigari ithuĩ tũtigarĩte rĩ, tũkuma na kĩ? Ndiyo ta cia kũrũ ndirĩ ndaheo, ndirĩ ndaheo, na nyandĩkĩtwo maita 10 na ndirĩ ndaheo, ndiheagwo niĩ. Na ndiheagwo mbia cia gũkũra. Wanyita? Magĩcakaya gũcambicũrwo kwa wĩrutĩri wao. Machujaa-rĩ nĩ mũndũ wĩrutĩire gũkua, ũtarĩ mũndũ ũramũteithia, akerutĩra kuona thĩna, atarĩ mũndũ ũramũteithia, akenda bũrũri. Ũcio nĩ Machujaa. Kwanatuĩka ndereba ĩrĩa kũrehire haha, Shujaa waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ ndereba ũrĩa ũnginyirie kwa Imĩri, nĩ Shujaa. Rĩu nĩ mau ĩhũrwo ĩtige yathimindĩrwo, gũtuĩka gũtirĩ kĩndũ
kingĩgwetwo gĩkoniĩ mau na kũriganĩre. Angĩkorwo nĩ thote ĩratũma thiĩ Ndumberi, nyue thote ĩmwe na keki, ndigakinya kuo rĩngĩ, ndikinyaga Macunja, ndathiĩ gwĩka atĩa? Na ithuĩ ũrĩa twekire tũtirĩ mũndũ tũrũmbũyagia. Ithuĩ arĩa twarũire mbara tũtiũĩkaine. Njiguaga ndaringĩka ndona ũrĩa ndendaga kũhane tiguo kwahandire. Wokire ũrĩa gũtahana tondũ andũ arĩa matendaga bũrũri ũyũ ũgĩe na wĩyathi-rĩ nĩo magĩire wĩyathi. Gũthũkia mũno nĩ atĩ aingĩ arĩa magereirio ruo-inĩ rũrũ macokire kũnyamario nginya thutha wa mbara. Harĩ kamũgũnda twaheirwo na haha kĩrĩma-inĩ kĩa Longonot nĩ mũgathe Kenyatta, tũkĩheo na nyamũ ĩtagwo TOL, athuri 8. Ndwaranĩte na ũhoro wa mũgũnda ũcio tũheo permanent lease. Fairo yakwa ĩrĩ haha na ingĩkuonia-rĩ no ũmake, nĩ ya maratathi 50 na maya. Kenyatta we mwene watũheire. Na no njũrie mũgathe Uhuru atĩrĩrĩ, wĩra wambĩrĩirio nĩ ithe-rĩ, ndangĩtĩkĩra kũrĩkia. Magĩtũũra na macira ma mĩgũnda ĩrĩa megũrĩire kana kũheo. Marũa maya-rĩ nĩ macira marĩa njirĩte, macira marĩa thitangagwo ndunywo mũgũnda, na nĩ wakwa ngũrĩte na ngahĩtũkĩrio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yatongoretie mũgũnda na ĩkanjĩkĩra kĩrore, na ndikwendwo mũgũnda ũcio njikare tondũ ndĩ wa mau. Ngwendo nĩwamona rĩu nyita Rĩu nĩ macira. Nĩ macira ka cira ũigue. Nĩ ma mũgũnda ũrĩkũ? Yũyũ ndi ũrĩa wa kũrĩa-rĩ tiagĩtunyirwo no kĩendio. Naguo ũyũ wakwo, naguo ũyũ wagũra naguo gĩtunywo. Naguo nĩ ndatunywo. Ĩni ndio nĩ macira mathitangĩtwo. Kiambu gũkĩhĩrĩria na mũgũnda wa Moi Kamĩtĩ ũrĩa atumia na athuri aya matunyĩtwo thengia ya kũthithinĩra ona gũtuĩka no marũĩrĩire wĩyathi. Twĩna mũgũnda witũ wĩ haha tũgatĩte mbo na tũbanga Moi Kamĩtĩ na tũbanga nĩtuo tũgũrĩte. Tũrakĩũĩ tũgũteithĩka naguo-rĩ nĩ ũcio wa Moi Kamĩtĩ. Niĩ mũthuri wakwa nĩ agatĩte cea na niĩ ngagata cea. Mboyo twarĩ ayo. Ona mũndũ ũcio tũraga rĩu nĩ kwendio nĩ nakũ. No arĩa mararĩrĩria-rĩ no maracoka mageka atĩa makagũra. Shamba ĩno ĩgwĩtwo Moi Kamĩtĩ ĩrĩte thakame itũ ĩgetĩkia. Tũrĩ o mũgũnda wa mbo. Gĩthaka kĩrĩa o mũtumia wothe okĩra acio matũtunyire marathũrwo. Niĩ taniĩ nĩ hoyaga ihoya rĩu. Rĩtana rĩao kwĩ president yarĩ angĩkorwo kũrĩ tha igũthiĩ na mbere nĩ tũiguĩrwo tha tũtanakua tacio makuĩte. Mwĩre Uhuru erwo andũ ake ndarĩ aramahingĩria. Tũtirĩ acerere kahinda ti gathiru. Na gwakinya nĩ ũhoro wa kĩgongona. Ndĩrenda etĩkĩre kĩgongona kĩrutwo bũrũri ũhorere. Kĩgongona gĩkĩ kĩagĩrĩirwo kũrutwo nĩ marĩu. Kĩagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ mau arĩa magire kĩrĩko na Ngai. Na harĩa cio mathiĩte kĩrĩma-inĩ nĩ taigana matigarĩte. Rĩu arĩa matigarĩte-rĩ ndĩhoya mũthamaki ahe hinya wa kũhota kũmakinyĩra kũrĩa marĩ nĩmacokanĩrĩrie tũrute wĩra ũcio. Koguo nĩ ũmoĩ. Arĩa me muoyo na arĩa matarĩ muoyo-rĩ, arĩa meho moĩ-rĩ, arĩa tũngĩteithania nao-rĩ ndĩmacarie. Wĩyathi ũyũ twĩting'ũragĩria wagũrirwo goro na makĩria na thakame. No hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua kana hihi metereirwo makue mathire tũheanage ng'ano. Twaturagia maru tũgathathaiya Mwathani, thigari twĩra Ngai wanyu nĩ akuire, gũkũ koima mũrũ Gĩkũyũ gĩothe gĩathira, twatũkĩragio ũtukũ gũtarwo mũndũ atenguo, tũgĩtagwo mau gũkũ gũtirĩ ũkainũ, kũnja mũgeka nao ekarai tũthiĩ tũkenje wĩji, nĩwe twatũire nawe njĩra rĩ manyani. Njigue kĩrĩmatũ nayo ndindĩko ĩ magũrũ, kwerirwo no tegũkua nĩ athiaga ũgeni. Arina ũrĩa watene maithori maitekire.